Riu aria mari na itanya ria gukomba mbeca bengi-ini iria imaramataga mena mwihoko wa gukorwo makihota kuoya ngombo icio na njoherera cia thogora wa thi. Kuma tariki 14 mweri uyu wa kenda, bengi ni ikwambiriria kurumirira watho uria President Uhuru Kenyatta ekirire thaini tariki 24 mweri muhituku wa kunyihanyihia na kuiganania njoherera cia ngombo guku bururi-ini. Muingi riu ukwamukira ngombo na njoherera cia muigana wa gicunji gia 14.5 harĩ igana. Ona gukiri uguo, muigana ucio uriaragiririo o mwaka kuringana na muigana uria Central Bank irakombithia bengi cingi naguo. Maundu mangi maria bengi ikubatara kurumirira ni gutariria uria urakomba marihi maria mangikorwo mohanitio na ngombo iyo. Mwisho wa mweri uyu no nginya bengi ineane mutaratara wa uria mararihia mukui ngombo kuri bengi nene ya bururi-ini. Ningi bengi ni irionanagia rekodi cia mahuthiro mao ma mbeca o mweri kuri bengi nene bururi-ini. Bengi ya Central Bank yugite no iguthie na mbere na kuiga mitaratara ya gutigirira ati bengi ni ciahota kuhingia watho ucio. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.